irauga ati thirikari ya Kenya ni yamukirite kigina gya ciringi bilioni 4.2 cirita interest kuma kuri mabilioni ma besha maria tutinagio thiini wa housing levy thiini wa kindu gitagwo treasury bills ni kuhithuritio horo cio gatemanio kuria gugwitwo bunge na State Department ya maundu ma housing na development niyo neanite ripoti yo kuri budget and appropriations committee barahithurio ciringi bilioni 3.3 ile itakoretwo cirogotetwo o kana cioetwo orona hanini mwaka wa 2024-2025 ni wathukumitwo besha ciringi bilioni 63.2 ona mwaka wa 2025 na besha icio irathi ikiongererekaga na riu gwikinya mwaka wa 2025-2026 besha icio ciahota gukorwo ciambatirite nginya gicunji kia 40 kana ciahota gukorwo cithiite nginya ciringi bilioni 95 ono horodokire hau na ciringi icio bilioni 4 kurorio ikunengerwo igucoka gwe thirikari nene kana ikunengerwo andu aria maratirio ni kiuria kiega reke tuingire gwa CBK turore horo wigie ucenjania wa besha uria urahitirihirwo muthenya wa ira ungithie kuria gwa CBK muthikiriria ugukora ati dola ya Amerika iri ciringi 129 nayo pound iri na ciringi 174 gukona kuo euro iri na ciringi 147 uguo niguo besha iracenjania muthikiriria kuria wa CBD ni twitaga kana CBK tumitaga Central Bank of Kenya ungikirora riu makahingura muthenya wa Monday ndo mothe gukire mathigukuno Nzangi riu thutha wa Raila Amolo Odinga gukorwo manyitanite na President William Ruto riu ni kuratuika ni kugite na thura njeru ya muregano kana mung'ethaniro thutha wa gukorwo miaka mingi mundu rakionekaga tariwe uthio wa mwena wa mung'ethaniro arari Raila Amolo Odinga ni ndakora kabisa Rigathi wa Gachagua akiaria hando na nake mundu gwitwo Fred Matiang'i akiara ni ndamwona mundu gwitwo Senator Okiya Omutata eho Justin Muturi David Maraga orodroma na George Natembea riu ni kuragituika ati aya nio merutire gutuika ati ni mararunga thirikari gwatahinda-ini riri riu Raila arakiria mwena urio ngi wa minofu ni karatathi ega akenda Inooro shesheni hakuhe nawe.